Utemangi na uthukangia wa miti ni umwe wa maundu maria mahotometie mititu guku bururi-ini. No na kuri oguo urugamiriri wa mutitu wa Njukini uria wi thiini wa mutitu wa Mount Kenya nuoete ikinya ria gucokia riri wa mutitu ucio na njira ya kuhanda miti kuria mena mubango wa kuhanda makiria ma hectares 190 cia mutitu ucio. Kuringana na afitha murugamiriri wa mutitu wa Njukini Peter Kariuki, ikinya riri riukite orere minister wa maria maturigiceirie Keriako Tobiko eriga kuruta mukana wotemi wa miti mititu-ini na ikinya riri ritanyitwo gutua mutitu ucio kihumo kia mbere kia njui kiria kihuire miti. Tukoretwo tuhandite miti hectares 150 cia miti ino ya exotics na tukahanda miti 45 hectares miti ya kinduire thiini wa catchment areas taha turahanda muthenya wa umuthi. Akiaria hindi ya kunyabara uhandi wa miti 10,000 mutito-ini ucio, Kariuki augite gutire utemangi wa miti uguthie na mbere guku akiuria muingi kumenyithia thirikari hindi ria mona maundu mateguthie wega. Muingi gicigo-ini kiu niguo hetwo wira wa kuramata miti iria irahandwo. Nake muikariri gito wa kiama kia aikaria Happy Varsity mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu Mungai Munene ni atongoretie muingi uhandi-ini wa miti 1,000 gicigo-ini kiu. Mungai atacukitie ikinya riri niguo gutigirira maria maturigiceirie ni magacirithio na njira iria yagireire niguo kuhurana na mogaruruku ma riera maria makoretwo kuo o hamwe na riua inene. Uria twikaga o mwaka nitugucemania nigetha tuhande miti na miti ira turahanda guku ni ya guthakaria guku imwe ni ya matunda na kiria turenda ni andu aria angi o kundu guothe mafuate muhano ucio turamahe wa kuhanda miti kana kwi mbura kana gutire. Kuringana na riboti ya mwanya iria yarekereirio ni ngwataniro ya urumwe wa mabururi UN mwaka muhituku ni ati thi yothe iri na mweke wa miaka 12 wa kuhunana na ugaruruku wa riera undu uria utakahanika wona yathira. Handu-ini ha Kameme TV, Njitagwo Njahira Wanjeri.